nie nguiga nä thengio nä tondå wa gå tuä kä ra matawa kuma rä rä a kagongo ya gairwo kana rä a andå mokire gå kå mä gå gå kå wa ngunyå nä manjä rire tå ikana gå thura å gatuä kä rä ra matawa bara ä yo må ndå å cio nä oka noka na ngurubu ä ndoka nayo rä iruta wakuga nä aka make sure Ruto nä one term president na tutapatana githurano nä kä roka tutiire wä ra ndagwakwo borithi må ngä tä kä ra mwä tä karara hau rå cinä tå gä å kä ra tå gakora ngari hau kwä ngari irara barabara tå tingä kwarä ria aya manumä te å rona makirä te haha kanyamå ka kä ndå 200 meters karatågia no horo wa rami må rie kawanjikå mbeca ciäkå tondå araugire na bilioni 3 na arauga bara ä no ya kagongo nä bara ĩmwe ya iria igwakwo na mbeca iria irarutirwo nĩ William Ruto cia gwaka mabarabara Kiambu koguo må gä tå hå ra national government tondå bara ä gå kä o nä kera rä ithä ndä kä moko-inä ma thirikari nene na må menye bara ä yo ä anda Kenha nä må caina å tarä kirie gwaka service lane koguo ithuä tå rumagio ona oke ake ekä re rami gå kå ndarä favor aratwä kä ra nä mbeca na twä na right ya gwakä rwo barabara ta å rä a araka barabara kå rä a kångä ngä rä kä rä ria njuge atä rä rä 2027 andå aya nä magakå muno maragaria å bangä ra å guo no tå ngä igä rä ra tondå arä a maigä rä irwo rä koronekana nä empty debes gå tirä ndå mangä hota gwä ka rä u å menye we nä we wä na ground na we nä we andå marenda gå thura na nä å gathurwo na gå kå Kabete na Kiamba nä gwaku ona kå rä a Limuru acio iguaga makenegena Limuru nä aratakwa nä we magathura nä twaragia nao no thaa ici no mwaka mwame macheze å rä a murata wakwa umenye wega umana na mucii ithuĩ wambe ũtũikie mũhuko kore magĩũka matũikie mũhuko rĩu ũgĩcoka nyingĩ ũka mũciĩ rĩ nĩ twaikirio mũhuko twĩ na boxer nĩ twathire igana na kĩndũ gĩkĩ gĩgatũma tũgũthure tondũ nĩ ũrutĩte wĩra na no ũrathiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra thoko ĩrĩa ya Ndenderu no mbeca cia thirikari na ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kaunti ya Kiambu ona thoko ĩrĩa ya Rwaka tũraka ona karura mwĩtĩkĩre nĩ mamuti arũgamirie mũndũ no ndathurirwo Ndenderu yothe koguo rä ndäraka thibitarä Rwaka mũkamenya andũ araka no maranihita niĩ ndĩ MCA wa Ndenderu yothe na lobbying ĩrĩa ndĩreka nĩ ya Ndenderu yothe kĩa mũmbunge kaĩ gahoya kura kagongo peke yake ithe ndigathiũrũka Kiamba ng'ima ona ndĩrakĩenda ũrata na mũndũ ũgwĩtwo boxer tirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũkoragwo andĩkĩtwo haha gwatuĩka no ũgĩtuĩka gavana kana no hasa kuma rĩrĩa mwathurire MCA wa mbere na wa kerĩ rĩ nĩ ũrĩkũ ũrehete matawa tũkamagwatia githĩ ti niĩ nĩ ũrĩkũ ũrakire nĩ ũrehaga irathi angĩkorwo Ngai augĩte nyambatarĩ na Ngai ekagĩra mũndũ roho wa kwambata nĩ Ngai ũnjĩkĩte roho wa kwambata angĩkorwo Ngai ekagĩra mũndũ
na to support wa Matangi na governor bara area era yaku na nĩ tũkũrũgama nawe na nĩ tũkũhoera Ngai tondũ ici ciaco na Ngai rĩ niwe na mahĩndĩ no ngetuongerera bara ĩno yothe onaye governor introduce our DS Gekombaroni ngere handũ mandirĩkĩte mũno nĩ mũrata cokerie ngatho rita rĩa mbere governor wa kana gũthurwo umĩte Kiambu tũrathura niguo mũtikĩũrĩa governor Karũhĩ andũ aitũ arutĩte wĩra mwega nathia thibitari makarenga vitima ndawa ikaga riu ru turonire ngavana ni arokire na tige gutire mundu ugathie kuga tutigwika ati kwira andu matikarihe na mararega kuriha watho uri witukitio ni mbunge uria mauru nundu uria tunyitiriire ngavana na tukamenya wira wothe turutite na tukatina tugetia tondu Kiambu tha ici nindi turamenyire nginya rangi wa Kiambu na ngavana wa kana turatuonaga marangi na kuru turamenyire CD yakagwo rangi uriku na andu aitu kinya matawa ta maya nona ngavana roka agekira haria na mwaura ithiti kwari turamaruta wira hamwe koguo ngavana na MCA ari MCA ni mo ngavana ekite atia ni o ngavana ri riu nenda kumunia andu aria twi nao MCA itu uyu ni MCA witagwo KK aumite kuria Musawa mwanake wetagwo Wanyutu aume athuritwo kuria Komuthai na iritu ndari mundu miaka ni mia arite mucara miaka ino iri wiki koguo mheshimiwa Ndenderu ungiona mundu no twarie twina mheshimiwa wa kuma kuria Ndumberi etagwo mheshimiwa Shogi twina mheshimiwa Wambui aumite kuria Githiga twina mheshimiwa Kangethe wa kuma kuria Ngewa na niwe munini wa niwe tukoragwo nake mwena wa speaker twinake ritari kuo no koragwo kuo twina etagwo Simiu huyu amechagurua kuria kawa wendani na ni Muruya thimutirana wa Kiambu turia gandu aitu Githunguri Ikino Githunguri constituency anaitwa Cedric. Tuko na mheshimiwa Esther kutoka tuko na mheshimiwa Winnie kutoka Ruiru. Tuko na mheshimiwa huyu sasa hiyo mambo ya mandawa inatajwa ndiye mdosi. Huyu ndio chair wa health anaitwa mheshimiwa Muheja kutoka Githunguri. Tuna mheshimiwa Wambui kuma kuria Kikuyu. Tuko na huyu naye ndiye mdosi. Huyu wakati mnasikia mambo ya rika na pombe na ndio nagwo andu matinyuite muno mheshimiwa rutite wira mwega etagwo mheshimiwa ni ndona ndakiona uguo kuria tuma ni nguonete kaundu etagwo Esron Gacoi kuma kuria ria bai tuko na etagwo mheshimiwa Kimani tuko na Wanjiru kutoka Gatundu tuko na mheshimiwa Esther kutoka kwetu Thika tuko na mheshimiwa Shira unajua wakati mlikuwa mnaona kwa TV mtu anasema makinga ndiye huyu ni mheshimiwa kutoka kule Udhero twina Muthungu Shembe kutoka kule Kikuyu tuko na mheshimiwa Sipi kutoka kule Githunguri one neighbor etagwo Edi ndiwe ngire turathuritwo nake na ni murata wakwa na ria itare kuo bunge onake no mumukore kuma Nyathuna tuko na mheshimiwa kutoka kule Kino huyu naye huyu anaitwa atambasari huko tuko na mheshimiwa Naftali kutoka Sigona huyu naye ndiye mdogo wa Ndozi huyu ndiye mdogo wa majority leader anaitwa mheshimiwa Koina huyu niwe mdosi huyu niwe etagwo Koina no ngimugweta ona urite kindu ndungireha tuko na mheshimiwa wa hapa wa kutoka Sianda anaitwa mheshimiwa Koigi Kiejeku tuko na mheshimiwa Juliana kutoka Thika mheshimiwa Wambui wa matunda githiti wa guku kutoka kule Karori
Huyu naye huyu wakati mlisikia kule watu waligongwa akamchukua wakaenda naye siku 3 lakini tulimpata. Si ni wa Mungu? Huyu mutike moyo huyo. Ile boxer. Sisi wao kiamba. Salimiane tu aseme kwa sababu ni nimba ya Mwaura. Amugeithie. Kio kimwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wainaina Boxer, MCA wa Karori kũrĩa Banana. Inyuĩ mũkĩrĩ neighbors aitũ. Na ona kũrĩa Banana nĩkuo tu wa Matangi agitĩrwo. Nĩ mũkuga Matangi agitĩrwo? Nĩ mũkuga Matangi nĩ arutĩte wĩra? Nĩ mũkuga nĩ tũga Marathime na mwike wega. Aya, halo. Muthuri we haere to Evans Gĩcia na nĩ mũndũ wa tuko na mheshimiwa mwalimu teacher kuma kũrĩa Mũgũga. Ndeka ndevu nĩgetha igaikara ũguo. Kana ti wega? Si ni mzuri atuambie vile anafanyanga ndevu. Asante sana Deputy Speaker. Ke mutare yake no Ngai nĩ mwega. Ndũgĩtambũrũkie guoko gũngeithie. God is good. And all the time Governor njĩtĩkĩria andũ aya matũteithie. Thimũtirĩ na thimũ. Oya thimũ yaku. Mũndũ wothe ũtigire mũciĩ ũmũhũrĩre ũmwĩre oke. Tondu Governor handũ harĩkũ no korwo nĩ ũtigire mũciĩ kwahagĩrwo gĩtheri uge gĩitwo tondu Governor kũ the Governor ndarĩ haha koguo mũtikaigwo mwĩna wasiwasi na nĩ mũĩ Governor nĩ amwendete. Inyuĩ nĩ mũmwendete? Andũ a Ndenderu nĩ mwendete Governor? Mwaura ũyũ mũramuona atĩa? Njamba ĩno ĩ sawa? Na ndakĩigwe na kĩoneki kĩega mũno. Andike kĩoneki gĩake na ndemwa nene. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Andũ a Ndenderu nĩ mũkũrũgama na ũmwe wanyu? Mwaura ithuĩ we wish you all the very best. Na ũrĩa tũraiga twĩna Governor Kimani wa Matangi Wanjikũ acokerio gĩtĩo gĩake. Nĩguo kana tiguo? Na gũcokeria Wanjikũ gĩtĩo nĩ kũmũrutĩra wĩ? Wa Matangi nĩ arutĩte wĩra? Andũ a Ndenderu wa Matangi nĩ arutĩte wĩra? Gĩthurano kĩngĩkwo mũthĩ-rĩ no mũmũhe? Wamama hoye! Wamama mpo? Niĩ kĩrĩa Governor atumia mangenagĩria. Mũngĩgĩa kĩrĩko no nginya mahingie. Na mũtumia akwendaga ũrĩa ũhana. Nĩguo kana tiguo? Mwendete Governor ũguo ahana? Ngina atarĩ na nyama. O ũguo ahana biũ. Na Governor reke ngwĩre, wĩikare ũkĩmenyaga andũ aya a Kiambu magakũruta nyũmba moke makũhe kura. Nĩguo kana tiguo? Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Governor, usitishwe ati watu wanapanga vita. Wakipanga vita sisi tunapanga kazi. Mũkwenda atĩa? Reke mabange bara na bange we? Mũkwenda andũ a bara kana andũ a wĩra? Andũ a bara kana andũ a wĩra? Na Governor, wewe hata usijisumbue. Andũ arĩa maikaraga magĩbangira arĩa angĩ ũru, Ngai atwaraga ũru ũcio kwao. Wewe kwa sababu tumeona maono uko nayo kwa watu wa Kiambu, hata usitishwe, usibabaishwe, usifadhaishwe na yeyote anakupangia mabaya. Sisi kama viongozi wa Kiambu, tukiongozwa na viongozi wetu Deputy Speaker, tuko nyuma yako. Na mũndũ agĩciria ati ekũinainia Governor gũkũ mĩcemanio-inĩ ajipange. Sisi kama viongozi wa Kiambu tumesema raundi hii Governor ni Kimani wa Mata. Kũrĩa gwitũ maraiga no wa Matangi thĩka. Gũkũ kwanyu ati mũraiga atĩa? No wa Matangi. Nĩ mũka ndaiga ya kerĩ ũnjĩre 5 te. Nĩ mwĩtĩkĩrĩtie nĩ 5 tena? Wega.
na nĩ ndaiga gĩtheri gĩitwo koguo baba ithe ndarĩ haha Jesse ũmũthĩ irainũka na kanyama matawa makane koguo reke tuge ndaiga harambĩ ya mbere ũnjĩre kĩ ndaiga ya kerĩ ũnjĩre kĩ bali hayuinyo ya karibu ndio inafanya nini oyo ithe tuwe wa hakuhĩ na inyuĩ chairman wa cheza kidogo. Haya, weka mkono. Tureka kuheana mbembe na thĩinĩ tukaga wa ngunyu rĩu weekend Saturday ndaima ũrakũra thinacara tondũ wakinya kũu nĩ he gavana waku rĩu na niĩ pressure no niĩ ndaheirwo nĩ ambunge ngĩheo nĩ andũ othe rĩu niĩ nĩ ndamenyerire pressure na nĩ mũngĩririkana kuma rĩrĩa mwaheire wĩra ndũraga ũhoro ũyũ mwaka wakwa wa mbere njamba ici tiga nĩ Ngai mwega wacokire gũtũhingũra maitho othe speaker hane kũmwĩra na timu ĩno yothe hatwĩ nayo mũngĩrora thaa ici haha twĩna members ya assembly Devika tuhe mwandu itu tondu hindi iyo andu aya othe meritwo twamuona na mundu ucio ni mukuona to handu makahenio makerwo ati mundu ucio ndarendwo nginya ni thirikari nene turamuikia nja ngaigererwo igenyo maundu mutari muona na hikiria giatumaga menwo ti kindu kingi mwaheire wira thutha wa ona ndianinire mieri iri mucemanio wa mbere ndambire gwitwo ni atuthuritwo nao majeta agenda ya mbere nĩ kũbanga atĩ ngĩonio kũrĩa guothe gwĩtwo mĩgũnda twanyu gũkũ Thĩka gwĩka mũgũnda kaĩ kaigana rĩmwe kaheanĩtwo anga mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ya kanjũ na gatiamenyekanire harĩa karĩ gaka wanjĩrĩrie mũtaratara tene gaka nĩko tũrarĩa we ũgathiĩ na ĩka twendi na ithuĩ tũgũthe mũndũ 10 na ngĩ 5 nĩgetha tũkamenya ũrĩa twainũka na he kangĩ handũ hana na niĩ hakangĩ handũ hana na niĩ ngĩtua kĩrimũ rĩu wona nderwo harĩa karĩ ndamera gatathi mũrehe gataitu gathie ngareherwo gataitu ngaiga niko gaka nĩ karĩko kangĩ ningĩ magathi makandehera meterire tũtũrathiĩ kũgaya rĩu makirehe twarehe tuothe ngĩhingũra ndũrũa ngĩikia na ngĩhinga na cabi ngĩkĩra cabi mũhu rĩu ngĩmera tũu twĩtagwo twa mũingĩ twitũ mwĩtĩkĩre tũthũkũme reke ndĩmũrie atĩrĩ andũ andenderu we no ũthurwo nĩ andũ tayo ũguo na wendo ũcio wothe magũtonyie wĩra-inĩ na kwanza niĩ mũkuha niwe unjire korwo niwe wa matangi andu aya magũtĩithie na njĩra ĩyo ũtarĩ onaki na tondũ gũkũ mũkĩrĩ andũ aitũ nĩ mũĩ niĩ wakĩra mũrimũ wa karura wĩ mũciĩ gwitũ family itũ nĩ mbarĩ ya Wangai ya mũkũ na hana mbarĩ ya Wangoviru mbarĩ ya Wangoviru matikĩrĩ ha mũrimũ ũyũ ũngĩ niĩ ndikĩrĩ history yakwa nĩ mũĩ ngĩciarwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathurwo kwa mbarĩ yothe ya gũtirĩ itonga kũu ciĩragwo atĩ itonga cia kũganwo nĩguo matangi akĩheo wĩra aheirwo tu nĩ ũndũ wa kwendwo na nĩ gĩtĩo kĩanyu na mũtikĩ ũyũ ũguo arĩa manjũĩ na nĩ mwĩ maitũ nake ũrĩa agiĩkire na mũtũrĩre ũyũ wa thĩ ĩno ndĩ mwana wa single mother wake wa irigithathi kinya ndagĩka ya mũthia Ngai akĩndathima itarĩ onakĩ itarĩ itoimĩte family nene itarĩ mũndũ wanyitaga guoko atĩ mũthure mũkĩndua rĩu ndĩ gavana ta njĩra rĩu weko nĩ we andũ aya magwĩkĩte maũndũ mau mothe tũcoke ũthiĩ kũbanga ũrĩa ũkũmaiya no wĩtĩkĩre nĩ mwĩkĩre gĩtũmaga andũ manyitwo nĩ kĩrumi nginya ciana ciaku igakorererwo nĩ kĩrumi kĩu nĩ maũndũ ta mau tondũ ũngĩkĩra Ngai agũkĩrie mũkuru ta ũcio rĩu nawe kĩrĩa wagwo nĩ gwĩka nĩ kũhingũra mũrango waku wa thutha mwana wothe mũndũ wothe harĩa wahĩtũkĩra ũguo ũkahakikisha atĩ nake ũrĩa ũngĩ ũretha kamweke ta kau ahĩtũkĩra harĩa wahĩtũkĩra kana tiguo andũ aitũ rĩu nĩ hau nĩho mbara yakwa yakĩambĩrĩirie ndarumia mwaka mũgima na Ngai akĩrĩ ho aumĩte na niĩ ndĩyũmagia ta wa kahĩĩ ona mangĩka atĩa rĩu nĩkĩo muonaga ona ndahandĩrwo mbara ĩhandwo kũrĩa igũrũ ĩhandwo gũkũ gatagatĩ ĩhandwo gũkũ thĩ niĩ njikaraga o ũguo ndĩyũmĩtie na nĩkĩo tũgũgĩthiĩ na mbere na wĩra koguo rĩmwe mũrata wakwa mwaũra ona pressure yaingĩha mũno waigua he mũndũ ũrenda kũhũra ũgoka ũkahũra
wandehera bara niĩ tũtikarũa nawe ũrĩũkaga warehe bara ngana ningĩ eka ũrĩa kwagĩrĩire ngamenya nĩ wĩra ũrenda ũrutwo rĩu na ngoka ngaruta wĩra rĩu koguo rĩu tau karĩma kau karakũhũrithia harĩa rwĩnũ rĩu kau ũhe nginya next week ndĩkarũke next week ndĩkarutĩre wĩra rĩu ngwĩre ningĩ rehe bara ĩngĩ njerũ ningĩ warehe ĩngĩ njerũ ningĩ ndĩmĩrutĩre wĩra nĩgetha tũthondeke matũra maya maitũ nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya andũ kũrutithania wĩra koguo ndĩkĩmwĩre niĩ ndirĩ na 27 ngĩrĩkia wĩra ũyũ wa tamu yakwa ya mbere nĩguo ndĩrehoka na niĩ ndĩre jiza atĩ nĩgetha mũriganĩrwo nĩ marĩa ndĩrekaga mwanyona ndĩ na andũ a ciama twĩ hamwe andũ aitũ